hamwe na arĩa monekaga marĩ gĩcicio gĩa kwĩrora na gũkorwo marĩ kĩonereria kĩa arĩa marĩ thutha wao nĩ andĩki a mohoro, aini, oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa makoragwo magĩka maũndũ manene thĩinĩ wa matũra. No harĩ mũtũrĩre ũrĩa maikaraga, hihi andũ makaremwo nĩ kũũkobia na angĩ makaremwo kana magakorwo makĩũkobia nĩ gũkorwo nĩo gĩcicio kĩa rũrĩrĩ. Tũranyitanĩra na ũmwe wao hata njĩra atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa celeb koragwo hana atĩa? Njĩtagwo Gacaneni na ngoragwo ndĩ master of ceremony, njĩkaga event na nĩ nyinaga na ngita na nĩ ngoragwo ngĩka maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ macio mena raini ĩyo ya celebrity. Koguo mũtũrĩre wa celeb bwana Gĩkunga nĩ ũkoragwo wĩ mũtũrĩre mwega ũngĩũhandle wega, tondũ celebrity rĩ ũkaga rĩtwa, mũndũ akagĩa rĩtwa na ũkagĩa mbeca, na andũ nĩ makoragwo metereire good influence kuma kũrĩ we, tondũ andũ nĩo magũkũrĩtie hau ũkagĩa nginya rĩtwa rĩu wĩ narĩo. Koguo gũikarania na andũ wega rĩ nĩkuo gũtũmaga celeb agĩe na soft life na akorwo ena maica mega kũringana na mũtũrĩre wake. Kũrĩ mahũthagĩra iheo icio ũru na magakorwo marĩ mbica njoru harĩ mũingĩ kana mũingĩ ũkaga gwĩka ũrĩa maragĩrĩire. Nĩ mahũthagĩra iheo icio ũru na magakorwo makĩhũthĩra iheo icio ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩgetha na gũtukagĩa na mbica cia mũthemba kũringana na ũrĩa rĩu andũ mekwambĩrĩria kwĩ behave kũringana na kĩheo gĩaku rĩ wakĩhũthĩra wega rĩ ũrehaga good impact thĩinĩ wa andũ arĩa magũbolaga, andũ arĩa fans yaku, tondũ celebrity nĩ kũgĩa na fans nyingĩ. Wagĩa na good impact kũrĩ o rĩ ũgakorwo rĩu nĩ makwenda nĩ makũiyũkia na maũndũ macio magakorwo magĩthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ũngĩkorwo rĩu nawe mũtugo waku ndũragĩtwarana na maũndũ marĩa andũ mara expect rĩ nĩ ũgũkorwo rĩu ũgĩthũkia rĩu maũndũ, ũgakora andũ nĩ mararia negativity kwĩgiĩ, tondũ we nawe mwenye ndũremenyerera, ndũrahandle. Tondũ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, celeb rĩ angĩkorwo wa celebrity rĩ ĩbatiĩ gũkana na ũndũ ũrĩa watũmire ũraizi. Ta rĩu bwana Gĩkunga kũringana na ũrĩa andũ ma expectaga we tondũ wĩ celeb thĩinĩ wa witũ thĩinĩ wa society itũ, ũrĩa wĩkaga o mũthenya nĩ ũndũ wa kũ impact society. Koguo celeb ĩbatiĩ gũkorwo na kũhũthĩra kĩheo gĩake wega, tondũ celeb ĩbatiĩ kũhũthĩra kĩheo gĩake wega kũrehe good impact thĩinĩ wa mafans ake arĩa methĩ ũmoe, arĩa mena ũhoti mũnene ũkageria kũmonia ũrĩa mangĩkinyĩra nginya arĩa methĩ, nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Nĩ ngatho nĩ gũtwĩra ũrĩa mũtũrĩre wa celeb ikaraga na ũkangweta hau, na mau mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtũrĩre oro ũndũ ũmwe na mũikarĩre matũra-inĩ nĩ ciatwarana wega, nĩguo ũmwe ndakeganithie makĩria ma kĩrĩa arĩ nakĩo mũhuko. Ndũgakorwo na rĩtwa rĩnene no ndũrĩ ona kĩ, no ũrenda gwĩtua nĩwe wĩna indo ciothe. Ũcio nĩguo uge waku. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.